Kũringana na thirikari, biacara ya nduthi nĩ ĩcenjetie kuma ũkuitu na ĩgatuĩka rũhonge rũmwe rwa ũheani wa mĩeke ya mawĩra, amu nginyagia rĩu rũhonge rũrũ ruhete andũ ethĩ makĩria ma mirioni 1.7 mawĩra arĩa mathũkũmaga o ũmwe makĩria ma ciringi 15,000 o mweri. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari nene rĩu nĩ ĩnyitanĩire nĩguo kũhota gũthomithia atwarithia aya a nduthi mawatho ma barabara nĩguo gũcenjia mĩtugo yao na kũrehe gĩtĩo na ũmenyereri mũrutĩre-inĩ wa wĩra ũyũ guothe bũrũri-inĩ. Then there are about 4 people who depend on each one of these people engaged in boda boda. Therefore, it is already supporting the economy in a big way. Therefore, the government cannot really just not come to your aid, not come to your support. In particular, the training gives an opportunity to each rider to refresh his or her driving skills, protect self from possible communicable diseases, take care of self and customers in terms of first aid. Governor wa Machakos Alfred Mutua nĩ erutĩire kũrĩhĩra atwarithia makĩria ma 5,000 a nduthi gũcoka kĩrathi na gũthoma kothi ya ũmenyereri barabara-inĩ, nake mũruna wake wa Kiambu James Nyoro akĩendekithia atwarithia aya a nduthi kwĩyũmba ikundi na kwandĩkithia kambuni nĩguo magunĩke na ngombo iria o ũmwe arĩa mukagĩra na kũhota kwĩyandĩka wĩra handũ ha kwandĩkwo. Tunakuta kwamba mafunzo ya vijana wetu hayafai, hayajakuwa yakifaa vizuri sana. Sasa tunataka kunyorosha. Ndio kijana akiwa kwa bodaboda ajifunzi tu kupeleka bodaboda vizuri, lakini pia atakuwa anafunzwa ile mambo ya kufanya biashara. Na sisi tukitaka kuanza na nyinyi, mjitayarishe, tujue ni nani angetaka kununua bodaboda yake. Ukuje tukufunze kidogo tu wiki moja. Tukitaka ujue mambo ya kuweka hesabu. Tondu nituikarite thi tugacora uria mugukorwo mwina ciama cianyu, mwina sako cianyu, nigetha tuthie na mbere onenyu mukorwo mwina mbeca cianyu iguo muraigua ati mwa save o muthenya ciringi 50, 50 shillings. Nimukuheo insurance, nimukuheo legal assistance, nimukuheo maundu maingi including personal accident. Atwarithia a nduthi nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makiuga nĩ makenete nĩ ũndũ wa gũtambũrwo nĩ thirikari. Nĩ twathomithio wega mũno na twerwo mũndũ angĩcibaga mbeca no akorwo agĩteithĩka na njĩra ya kuma nduthi-inĩ ambe ngathĩ ĩngĩ. Koguo tũtigũtũra handũ hau. Nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩgĩtwo nĩ tũkũheo license. Tũkũheo license tondũ nĩ tũragĩa tũthumbũraga barabara na tukuona nĩ tũrĩthiaga tumenyereirwo thĩinĩ wa barabara. Makofi wana boda boda. Nakuo kaunti-inĩ ya Kajiado ũrĩa nĩwe minister wa marĩa matũrigicĩirie Kerie Kotobiko akiuga hamwe na maũndũ marĩa atwarithia aya a nduthi megũthomithio nĩ gwathĩkĩra mawatho ma barabara, kwaga gũteng'eria nduthi gũkĩra gĩthimi, gũkua mĩrigo ĩrĩa yagĩrĩire na mĩtĩkĩrie na kũheo marũa ma ũtwarithia wa nduthi. Serikali ya juu haiwezi peke yake tekeleza haya, na ndio ni muhimu sana kufanya kazi pamoja na county government. Tungependa Wakenya wasaidie kwa njia yoyote ili hawa vijana wetu waweze kupata masomo na kufanya biashara ya halali na wapate maadili pia. Kwa sababu sasa tunawaopa watu wa bodaboda nguvu za kujiajiri na tunawapatia leseni ili waache kufanya biashara kwa njia ya magendo na saa zingine chorochoroni. Mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ atwarithia aya a nduthi nĩyo rĩu ĩngĩrĩirwo nĩ thirikari na gũtigĩrĩra atĩ nĩ macokia mĩtugo na mawatho ma barabara kũrũmĩrĩrwo hatarĩ gũtigithĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.